Thiko imwe tu thutha wa ngwatanĩro ya NASA kũrĩkia ũmathi wa kura harĩ kambĩini cia mwena wa Bomet, ũmũthĩ nĩ mageneire kaunti ya Kericho harĩ ũmathi wa kura. Icera-inĩ rĩrĩ, Raila Amolo Odinga nĩ orĩtie aikia kura kaunti-inĩ ĩno makĩyumĩria na njĩra nene tarĩki 8 wa kanana gũteithĩrĩria ngwatanĩro ĩno ĩkaiyũkia ũhotani na oho kuga wathani ni hakiri ti miaka. Uhuru anasema Raila mzee, baba yake alipokuwa aanza kuwa rais wa Kenya alikuwa anashinda mimi na miaka 5. Kwa hivyo usiongee mambo ya umri yangu, angalia akili yangu, tushindane na akili. Na mimi nakwambia nyinyi, mimi niko na akili zaidi kushinda wao. Ngwatanĩro ĩno ĩkwĩgayanĩtie ikundi 4 nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mathiũrũrũka kaunti ĩyo yothe na thutha gũcemania kĩharo-inĩ kĩa Moi Gardens taũni-inĩ ya Kericho kũrĩa matabanirie mũcemanio wao. Ũmwe kwa ũmwe nĩ mamenereirie thirikari ya Jubilee makiuga nĩ ĩremetwo nĩ kũgitĩra Kenya o ũndũ ũmwe na kũhinyĩrĩrĩka kwa arĩmi a mbembe. Kila pahali mtu anafinywa. Hata hiyo bei ya stima imeenda juu. Ile rent ya nyumba wameweka VAT. Hii maisha itawezekana kweli? Alafu tukisema nchi na shida, Uhuru has the temerity and the arrogance to tell Kenyans kwamba wao wanakula nyama na wananchi wanameza mate. Nake Kalonzo Musyoka nioririe ikaria kaunti ĩno mehuge kũhenio na ciĩranĩro itarakinyanĩra na manyite mbaru Raila Amolo Odinga. Mashamba yako katika Kericho County, kama hizo leases expire, hiyo ni mali na property ya wakaji wa Kericho County. Wangapi wanakubaliana na mimi juu hiyo? Haina unga. Hiyo inaonyesha serikali Uhuru haina mamlaka ya kutosha ya kufanya kazi. Kambĩini cia NASA no irathiĩ na mbere kũrĩa mũthenya wa rũciũ matanyĩtwo kũmatha kura mwena wa Muthiomi kaunti ya Kitui. Ngĩripotera Kameme TV, niĩ ngetwo Wambui, mwarĩ wa Njihia.